and industrialists. Hindi ya igongona riri mutongoria wa bururi ni aruguritie mutaratara wa gutereba MSMEs bururi-ini kuria minister wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya augite mutaratara uyu urongoreirio kweheria mihinga ukuria-ini wa biashara ici. Na sisi kama wizara sasa tumekuja na MSME policy 2026. Hiyo policy itawasaidia hawa kufanya biashara yao bila shida zozote. Atongoria aya no magathiriirie tabarira cia nyota iria maugite cirateithiriria ayuthi kihiri kwirugamia muturire-ini. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Thiko ya kere kirumaniririo matura make ya maiko huruma na barabara-ini ya Outer Ring mirurungano no ithite na mbere arurungani makienda thirikari irekererie muyuthi uria urakurikana Tabdi Aziz Duba na ritwa ria kunanio ni Zizo uria utaramenyekana kuria ari kuna thutha wake kunyitwo ni borithi hindi ya mirurungano ya wakana ndari arakinyio igoti-ini. Umuthi arurungani matinda magitengerania na borithi guku makiru makeni ati mirurungano eno ndiguthira nginyagia riria Zizo alirekererio. Mirurungano eno kana mirurungano-ini no amwe ni marurunganire guku barabara-ini cia Outer Ring na ingi ikihingwo kwa ihinda kumana na ngahi haici guku ndogo cia guita maithori ikiriria muthenya wothe. Na tugicokereria aikari itura ria Wanyama na Ikuru kururungana gukumithia kuiywo kwa mwana. 30,000. Once no withdraw nilipi. Refa amesimamisha. Amesema withdraw na kulipa ni foul kubwa. Sana hale. Goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madene. Tumaderek from bank na pesa link. Aikari aitura ria Imperium mwena wa Mzee Wanyama kaunti-ini ya Naikuru ni matafanirie mirurungano kuma itura-ini ria nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Central muciĩ-ini wa Naikuru magitetia kura kwa mwana wa mĩaka 4 na kurumirira kiria maugite ni gwikururia kuthuthuria thengia wa amwe ae kwirwo guikio ngono. Mirejeri yorire tariki 11 mweri uyu wa gatandatu mwaka oro uyu mathaine ma hwaini riu ekwirwo eri aria ni atumia magithie na mbere na kuhingirwo oriri mwikwirwo ngiumwe mundurume atari arahakwo moko ni honge cia watho ihinda rĩrĩa rĩratekwo nigetha tukinyire kumenya uhoro wa mwana na DCI mena machini ciothe nema ati marathi gwetha mundu makauga ni aruga ni athie are they associated to this aiko nginya DCI ri kama wanatumia resources zote kutafuta mtu unataka kuniambia mtoto anakosekana aje? Mirejeri wa kirathi gia PP1 orire na njirere na kiriga thutha wa ithako ria ciana mathaine ma hwaini ekwirwo eri makirikana ni monekanire ni mutwarithia wa nduthi makuite mwana ucio na ng'ong'o na mutumia ucio we theinie araugire uria manyitwo nake amwirire ati egwitwe buguruki na egukua na thiri na kinyare kuria turaigwa ati mundu atonya borithi ararihio 200 kumuona tukariuka ni biashara iri kwirarutwo niguo onwo nikie nakio DCI igoka ikamenya mundu fulani ikaraga handu fulani mugoka mukamunyita tekniki o mwahuthagira ya kunyita waandamana njire kamutangihuthira tekniki oyo mutunyitire kimuito giki kiyite mwana uyu. Mimi venye niliitwa na OCPD nilikuwa nadhani tutapata suspect tuende atupeleke kwenye anasema mtoto wako, lakini kufika tukaomba tu aliombesha maneno ikaisha. Mihang'o ya kuhitana na mwikwirwo uyu munene yerekeirio nginyagia kaunti-ini ya Kajiado itura-ini ria Ngong'u Kware na kuria thimu yake yahithukirio undu umwe na ndumiriri iria mwikwirwo uyu atumiire aciari a Njeri agetia mbeca niguo arekererie mwana wao. Imekuwa ngumu wiki ya pili, unajiuliza kwani mtu mwenye ako na mtoto aoni venye mtoto ana trend achilie tu huyu mtoto.
So penye huko, kama unajua uko na Njeri, mwachilie tu. Leave no stone unturned, kwa sababu huyu ni msichana mdogo, miaka 4.5, na sisi tunasema hana hatia yoyote. Produce Mary Njeri dead all right. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Akoro ni mathing'ĩrĩirio kũgaĩra ciana ciao mĩgũnda kĩa hinya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa akoro maragerera akoro mwena wa na mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ matiteithĩkaga torĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa gũtungata akoro na gũthĩngĩcĩria mahinda maritũ na gũikara na kĩeha kuona gũtirĩ ũmaroraga. Maikaraga taũni, maikara Nairobi, angĩ nĩ mathamire nginya mĩciĩ magoka gũkombora nyũmba nginya center-inĩ gũkũ o kũmweherera. Koguo nĩ matigani, nĩ ndĩramahoya atĩ aciari amena kĩrathimo kĩnene mũno makuĩte. Tondũ na rĩngĩ nĩ ũrĩkoraga angĩ ciana nĩ ciamatiganĩirie, no harĩa tũngĩona nĩ matiganĩirio mũno nĩ twethaga njĩra nyingĩ na tũgĩaga tũkaigua tũkenete tũkũrĩa andũ tũkayagĩra. Ngai amarathime na amahe ũgĩ, maririkane manyina na maithe na kũringana ruo rũrĩa manyina na maithe marĩte. Mathĩna ma akoro gũthing'ĩrĩrio kũgaya mĩgũnda na gũtindĩka amwe mawabici-inĩ ma thirikari gwetha ũteithio, amwe magĩtigwo matarĩ nginyagia mĩgũnda. Na incidences harĩa ũrakorerera atĩ mũciari nĩ agaire mũgũnda nĩ kwenda ciana ciake, no nacio harĩa hakikinya nĩ hoikaire. Nĩ ũkĩandĩkĩrwo nĩ ũgũthiĩ kwĩrwo kana nĩ ũkĩheo mbeca ndawa. Tondũ na SHA aingĩ matirĩ ma register, tiga kũruta wĩra matirĩ me register, nĩ tondũ na matimenyaga register gũkũ. Hamwe na ũguo makiuria kuongererwo kĩgĩna kĩrĩa maheagwo kĩa akoro, kuona ciringi 2,000 iria mamũkagĩra nĩ nini kũringana na ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩta Theuri wa Mbogo. Itete gũtigĩrĩra nĩ mahũrĩra President Ruto ndebe na nĩguo agacoka itĩna rĩa kerĩ. Makĩria marĩ kaunti-inĩ ya Migori na Suswa kaunti-inĩ ya Narok, atongoria ũhotani wa President Nick Omolo. Position in order to come back to government, it does not make sense. So tutakaa hapa ndani ya serikali ya broad based, we will negotiate within the broad based government, we will negotiate with our partners, alafu tutarudi tena kuunda serikali hapo mbele. Tutakuwa na nominations free and fair na transparent. Kila mtu aende ground atafute kura kwa mwananchi. Yule ambaye mwananchi atachagua to fly the flag of ODM ndio atapata flag ya ODM ya kutembea nayo kwa ODM. We are saying 2 term because we have a credible development plan ready to be rolled out as we are doing today. Sisi kama ODM tutazungumza na UDA and we have made up our mind and decided that we are going to support President Ruto for re-election in 2027. Tukishikana pamoja, tukikuja pamoja kama viongozi wa sehemu hii, hakuna mtu anaweza kuuza sera ingine hapa isipokuwa ya William Samoei Ruto. Kwa Migori tumezika katika kaburi ya sahau mambo ya maandamano. Donge wasedagi. Hapa Migori hatutaki waandamanaji, sisi tutaandamana wakati tutapiga kura 10th of August 2027. The extra vetting requirements that made it difficult for our people to access ID cards have now been removed. And as we do that, we also have an opportunity to register as voters. In Nyanza region alone, we have close to 1 million who have identity cards but do not have voters card. We have working together with all these leaders to make it possible for all of you under the leadership of IEBC to access voters cards. Arutwo na arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩkĩro-inĩ gĩa form 4 ona thengia wao kwaga gũkorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ nĩ mũrĩtio gĩkĩro-inĩ gĩa form 4 ona thengia wao kwaga gũkorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ nĩ mũrĩtio kwaga kana kwaga gwĩkinya kana gũkorwo magĩkinya mathomo mau hau kuona thĩinĩ wa mathukuru ma gũthomithania kothi cia moko thukuru wa 360 Climate Institute nĩ ũkoretwo ũkĩnyitĩrĩra andũ othe makĩria mbeũ njĩthĩ kũiyũkia taranda ciao hamwe na kũmahe mĩeke ya gũthomera kothi iria ingĩmateithia harĩ kwĩrũgamia thĩinĩ wa
wa miturire yao. Nĩ ritana rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ nĩwe Daniel Irungu hĩndĩ igongona rĩa kũnyitĩrĩra famĩlĩ ya Murayas arĩa makoretwo mahurutĩire taranda yao ya wĩini thukuru-inĩ ũyũ na ũrĩa ũkoragwo mwena wa Gatũngũrũrũ Mathioya. Itũra-inĩ rĩa Gatũngũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo tũracemania na famĩlĩ ya The Murayas